Piga kabisa. Piga kila kitu. Piga kila kitu mkubwa. Piga. Lakini sisi security. Njuragano nĩ ironekana gũkorwo ihiũhĩtie ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nake Charles Omenyi na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa gũkorwo nĩwe woragire mũtumia ũmwe na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Margaret Muchemi mwena wa Njirũ kaunti-inĩ ya Nyairobi. Aliua watu huko Njirũ, aliua mama, akahamia hapa. Sasa vile amejulikana anataka kujirusha. Kitu kama hiyo. Sasa yeye anasema anataka kukufa na watu wengine. Ndio amekatalia pale juu, anakatiwa mpaka bado kama washuke anakataa. Ako na visu mbili, ana sharpen hapo kisu kwa kisu, anataka kudunga mtu. Otoria Mũgĩkũyũ augire thikũ cia mũici nĩ 40. Charles ahukanĩirio mwena wa Kayore thutha wake gũtuthũra gĩcanjama akĩenda kwĩyũraga, no ĩndĩ meciria make ma kwĩruta muoyo makũbovana. Huyu jamaa azijirusha. Amekaa hapo sana na akona uoga sana. Ili akubali asalimishe, ashikwe, aingie na murder case. Nga visu akamuua. Anafaa kamatwe. Kurerikana Charles akoretwo eriũrĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩatumũkire mũciĩ-inĩ kwa Muchemi kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe hetũku, nao maabithaa a borithi makoretwo magĩethana nake na mamũnyita kũgerera gũturaka thimũ yake na ĩrĩa ĩrakagio ĩkĩhoragio mahinda kwa mahinda. Charles ekwĩhithĩte baranda-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 5 gũkũ akĩmakia mũingĩ akĩenda kwĩikia eũrage, naguo mũingĩ wateithĩrĩria maabithaa a borithi na arĩa makũng'eng'anaga kũmũruta harĩa ekwĩhithĩte. Mũkũĩrwo auma na tũhiũ twĩrĩ na ethecanga ngingo akĩenda kwĩyũraga, no ĩndĩ ahobanĩrio muoyo, nao maabithaa a borithi mageria kũhoreria mũingĩ ũrĩa uma na marũrũ na matũkũya maingĩ makĩenda kũmũraga. Gwa kahinda gaka Charles ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu etereire kũhingũrĩrwo thitango. Piga kila kitu. Piga kila kitu mkubwa. Piga. Lakini sisi security. Piga piga. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Kayore kaunti-inĩ ya Nyairobi, niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Muchiri.